Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Indo iga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gutuika ingi moigagane thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku, na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no urenderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798 008 008, kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro bogai ni mashokio morea waneka mori ndo wito wera mudirua mudarafa gatweka shariro riorea darie vakame ya moro wegekera mwisho kerireko itogai rehu tumabone wega waku tugabero kama eme moyo nikutia gufadhaye gutogerie mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera vasia kumwathani nishia tene.
Siamutamayo wagethaka Isiarivanyo nairia siamugoda Reuno hotewo witafafa Diumwe wagai shirandero Gete kamwanoro ogutu Diemiegado mamurugo Nikutia Guvadaye Gutogelie muavi Denyagado Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Tagomwe yare udemothiku Hare harege ku gatora muoyo Odwe tagetonga Thine waku Irathimo ciothe niegegwatĩra Mũrũgwo mũcamo tagathira Mũgarũri waro Yomirito Reuto inagarwebo Rureshama Mugabo airomo Shitonewe Nikutia Gukadaye Gutogelia muathi Denagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Nesia tene Nikutia Guvadaye Gutogelia muathi Denagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Nesia tene Hallelujah. Kĩonekio gĩkeno gitũ nĩ kũmenya ngwatanĩro itũ na Kristo nĩrĩkĩtie gũcoka kũhetũkĩra thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ, na koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa kũruta mũrũguo atuĩke igongona itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha eherie rũthingo rũrĩa rwarũgamĩte gatagatĩ gaitũ nawe, na nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke mĩthabibũ ya mũgũnda, tũtige gũtuĩka mĩthabibũ ya gĩthaka. Na tondũ ũcio gũtuĩrwo na gũtuĩrwo gĩkuũ Mwathani gũkĩehera, nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo twatũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Mwathani, twamũra studio ĩno ĩtuĩke kĩgongona gĩaku kĩa ũthingu, na nĩgetha twaranĩrie na maroho na ngoro cia andũ aku Jehova, o ta ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu. Na ithuĩ tũhũthĩre ta indo citũ cia wĩra Mwathani, na cio ngoro iria cinamĩte na ikorwo nĩ hinya, ũcie kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na anja ya gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa wendo ũyũ wonanirie mũtharaba-inĩ, naguo ũndũ ũcio tũgagĩgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩerutire kana ehothe kana eneane o tiga we gatũrũme ka ũthingu. Na nĩkĩo twerekanĩria na kũrĩ we nĩgetha wĩgocithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hi, thank you so much. Mureri wa Farondi wa Thayo TV haria hothe ranyamukira ri tugacokia ngatho ni tondu wa gukorwo ri hamwe na ithui umuthi ari muthenya wa Wednesday. Wednesday njega muno makiria ya tariki 22 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025. Wone kuga twatigia kindu thiku mirongo less than 70 days mwaka uyu thire.
yako makiado faro less than 70 days the year of double grace to miugera kwa heri ndakwira mwaka wa tugera kwa heri wow kirio tarekite mundu witu wina mieri iri tu ya gukorwo gegeka my goodness we utarahonokete wina hinde nini muno mwaka uyu thire na tutioi ithu turario horo wa next year no tuti no kahuho hindi yo yothe no guko any time oja ndiamba kirio ni muthenya wa ira China president wa China aigwiro arerie president wa America aramerie membere yao kumakira tando mena nyuma mareta 71 na 71 erakuwa missile nuclear 70 na erakuwa bomu igeni na the othe imwe na koguo maraugire no manine thi na just 24 minutes na matina thina wa guthira kiria matangitikira gutwika ni matwika ni magukomererio ni America o hindi yarikia kugo nayo Russia rauga we are ready to fight with America ruga kingirira haria Biblia twathomire na kahinda gathirangu oro wa kindu etagwo Gog and Magog remember Gog and Magog ni Russia na China na nicio ciarĩtio thĩinĩ wa Revelation and in the book of Ezekiel uguo mũcaina angĩkira ũrĩmwe ahiũkĩrwo kiugo nĩ gĩakinyanĩra ũkũririkana he hĩndĩ merĩga gũtũma baruni gĩthitũra bũrũri wa US mũno na narĩ baruni tu iyo baruni ule korona ni baruni re kutumira jambo ya America the president arugire they never they know there is no one exists after death there is no gotie gutura muoyo ri kuwe maruga atiriri kafamani nethi andu agwikaro ni America mundu cia rande community na maruga oko America ina power ri mathimo na indo iria mathondekete so ni wega kumenya na gutwarana na mahinda ma Biblia no gakimenya horo wa Gog and Magog ukamenya now ni kwibanga watohota kuwa tukahonoka 25 tukirudia mwaka na ke Jesu acoke kimera-ini giki tutarugite mwaka mundu ne honoke hindi ena ihinda na no wega kuhonoka wi munini njokere ringi urie matunda ma mohonokio na faida ya honokio kende kuhonoka wi mukuru we ogikurite tari muhonoku no ugihonoke no we uratuigwa na wi mwithi honoko riu tene urie matunda mohonokio tene na Biblia kauga atiriri ati tukarihwo wira uria twanaruta Biblia kauga kwa thĩinĩ wa Revelation yuga ati gukenania aria makuite me thĩinĩ wa mwathani na keroho akuga niguo mahurukio wira uria wothe manaruta kana utungata manatungata igacoka hau mbere kauga atiriri nake mundu ni agatuirwo kuringana na cieko ciake bana sivesa ule wangai no wega kumwira ma ona wahonoka wi mukuru ni sawa ni ukaingira iguru no riu ukarihwo ki mundu akarihwo wira wake uria wothe atuire ruta amwe magakengata njata uguo ti othe magakengata njata akwira uguo angi magakona gakobia ta gaka wonaga na batha kathumbi cio igakoca na kau angi magakona matire tamaka angi magakoma magicihehenga uguo kuja ungirora na advantage urari wothe no riho iguru tamaka advantage ya kuhonoka tene advantage ya kuhonoka tene baruthi na Biblia kangenia muno ikanjira atiriri thiini wa Daniel 12 ati andu aria makakorwo na thumbi no aria magakorwo marehete andu thiini wa honoki kuguo kuinia thumbi matu-ini no nginya urehe andu thiini wa honoki kuguo ona gushare link itu ya muthenya wa umuthi ri nigetha kinyire andu macokerere Ngai ni ukainia thumbi wow you know preaching andu mareci no kuhunjia but mundu wothe wanaruga makanya-ini ugakinyiriria uria ungi ndumiriri ati Ngai augite ni kwaje ndathomire kiugo kiu na tukumathomera no ti umuthi ni tuguka gukaba uhoro wa kindu gitagwo rapture na mathabu na nigetha tuone atiriri hindi Daniel erirwo asiru maundu maya hindi erirwo atiriri andu aingi ni makaruta andu thiini wa honokio na mamarute nyumba-ini cia Ngai na mamarute nyumba-ini ya ihoero na ngurunga-ini cia ihoero mamere ti hinda ria guikara ngurunga-ini cia ihoero na nyumba-ini cia ihoero o hindi yo marikia ri maundu maria Daniel erirwo asiriri makihumburio niho kanitha witu wa Seventh Day uhunjagio kauga uhoro wa matuhu ithenya kuma matuhu mathira the glory of God igere wakorwo tukanĩirwo mũtũrĩre-inĩ you lose the glory, you lose the focus no kaga koinia thombi amwe arabu rĩu angĩkorwo mũhunjia ũhunjagia kanitha thĩinĩ
ndumaga na kuria nja rigano no koinia thumbi no tuthomera tugithi kurekeria no tuthomera Danieli 12 no muhunjia utagukira ukanitha ndienda crusade no Biblia rauga wothe ukarehe andu thiini wa honoki ti andu aria manogio na kanitha ciao magathamira gwaku kuri uraumira uguo kiwanja ukahunjiria mioyo ugoka uko mitambo-ini ukahunjiria andu utarona magoko honokio-ini witare wi umwe wa gukainia thumbi yariuga imwe ikakengaga ta njata ukoimagara ugathie gwetha mioyo iria yurite ukamicokia nyumba-ini ya Ngai furuthia ta thomere kiugo kiu handu atugitigere tondu ndaigua to gugithomete rucini ndaigua to gugithomete rucini ati ukathie ukahita ng'ondu icio ciurite ugacokia nyumba-ini ya Ngai tuthomere Danieli 12 kuricia Danieli 12 Ruo no wageria kwariria Madam Mary wakora case police station wariria Madam ta Ngai amarehagira fungo hau rusi agakinya haria akahingura thero rucini kamera you receive Christ or you are not receiving Christ kama jamaa twarite igoti-ini akamarehe thiini wa nyumba-ini ya wathamaki na ndo saruni Ngai amarathime muno to njuko na muthigari gitoko wa Njohi akwendete ambiri gututhikiriria nginya kwa Hiram ni agucange ni acangire ajiria ni kwa Hiram ndamenyire baruthi kuma hindi ya Hiram no muthidiaga guthikiriria mwere ona hoine ndakere mitambo-ini ni gucera kwa Hiram tondu Isaac ni aranyitirwo na murimo tutaramenya ni uriku oh my goodness ena ironda nyingi muno nginya guko matu-ini na moko actually ndatumirwo video ndeciririe ni maramucinire no riu twathie thibitari rakora ni maundu mataramenyekana Ngai ni gukimuteithia nigetha maundu make magiuke wega au ri Danieli cigana Danieli 12 kurutia mweri wa 1 12 kwambiriria mweri wa 1 na riri hindi yo Mikaeli munene uria ugitagira andu anyu ni akarahuka ni gukagia ihinda ria menyamaro miingi itarioneka ingitayo kuma riria andu mambiriirie gutuika ndurire nginya hindi iyo no riri hindi yo niguo andu anyu makahonokio mundu o wothe uri ugakorwo andikitwe ibuku-ini kirinde kiingi kia aria makomete rukungu-ini rwa thi makariukio amwe mariukire muoyo-ini uri utagathira na waria angi mariuke nigetha maconorithio na mature mari amene tene na tene aria ogi magacangarara ta utheri wa iguru na waria macokagia andu njira-ini ya uthingu magakenga ta njata tene na tene in quotes andu aria mekete atia macokagia andu aria ogi magacangarara ta utheri wa iguru na waria macokagia andu njira-ini cia uthingu magakenga ta njata tene na tene kirekera watwira ati mundu thia gucokia andu kuo ri andu magakenga tene na tene ta njata no aria marehire macokirie andu njira-ini cia uthingu ti aria mahurunjire ti aria othe mateire ti aria maigatire na ti aria mahunjirie andi na twira kuhunjia to kuhunjia mundu wa Ngai to kuhunjia ni gucigira gucicokia gicego kia Mulungu wa macokia gicego-ini kia Mulungu ati ni ugacangarara ta njata tene na tene uo ndingire matige kuga ati ni Ngai ni athombe ndakinya matu-ini no kauga ngamenagio kameini atia eku ruta wira wa Ngai murehere andu nigetha kameinia na nigetha kainia thombe ya tene na tene na hau niho nyonaga nyimbo imwe tuinaga cia tene ni tuhingicaga muno nyimbo imwe tuinaga cia tene ni tu confusaga muno ni tuhingicaga tondu riri citiataragiria ni thombe ti mundu wothe ukainia na akainia niki na gitumi gia kuinia thombe niki na ni ndura ikumakainia thombe tondu andu meciria ni ahunjia makainia thombe angi makaiciri ni aini makainia thombe Biblia ugatiriri wothe ugacokaniriria ni ukainia thombe ya tene na tene na igacangarara ta njata tene na tene riu niro kuga magakona takara ka fatha na angi makome mitwe empty na matu-ini nginya ndimagakori we uringi habaje ukarihwo ki matu-ini to guthie matu-ini ukarihwo ki mundu wa Ngai niki ukarihwo na no kora he mundu wa backslide mwathani ukore nginya he mundu backslide tene hana ya mundu tigete Ngai baruthi tondu ni ahingirwo ni andu Ngai ucio mwaragia horo wake ndiramuona ona ndirenda kumuona ndimucaritie maundu-ini maria ndireka ngamwaga na ni disappoint muno nera butithirie wira na nikio Jesu augire atiriri Mathayo 24 na watuthomeire hindi yengi ati riria ngacoka thiri
nitakuta wa imani kweli na matigire wĩtĩkio wama matigire Ngai muthuri ora akiona tare Ngai wa muingata gwake mutumia ora akiona tare Ngai andu magukirira ukiona tare Ngai wira wathira kana wafutwo wira mundu ucio waku akwenda kia hinya ya kauga Ngai no mundu wa Ngai ruta wira hindi no kwe muthenya ndumeta na ingira tondu wira ndukaruteka wira ndukaruteka na koguo ni hoya ria ngoro citu hwaini wa umuthi kana rucine rwa umuthi kuri uri urore utungata uri ukarihu na kana ni ukaheo thumbi na kana ni ukaheo ngerenwa tondu Biblia tugire hindi ingi twina thumbi ni cigana na ithano na tugithoma ya mbere ni aria magakiririria nginya gukua eyo ni makaheo thumbi ya muoyo aria ngi makaheo ya righteousness ni aria matungatite Ngai magatigwo me empty in the book of Timothy haria Paulo uga atiri ni nduite bara ya witikio na riu ni ndikitie ihenya riakwa riu njetereire kuriho thumbi ni metagwo Matthias ni mundu ariha righteousness wakinya to the point of death and you never deny Jesus warumwo wahurwo wamenwo ugitetera Ngai na ndunakana Ngai na ndunacenjia na ndunaikia moko na undu ucio ni ugatuma mundu uyu aheo thumbi iria tathiraga aheo thumbi iria yothingu tondu ni wekire cieko cio thingu cieko cio thingu ni utungata uria tukwaragia horo waguo kurehe andu thiini wa thamaki gucokia andu gicego-ini kia nyumba ya Ngai gwetha mioyo iria yurite no ukorwo wi yasha no uratungata ukira pastor tondu wira waku ni guthi kurora ng'ondu iria ci githaka-ini ugicicokagia na ndikio Biblia uga atiriri Jesu ugire ni agatiga 99 athiaga ethe imwe githaka amicokie gicego-ini tikanona Jesu uria ugire ni Jesu ugire uguo 99 atiga 99 cikarite kanitha-ini itaranyita uria yanyita uguo is 99 athie githaka kuria yorire githaka agire ewe mwe amicokie gicego-ini kana nyumba-ini ya Ngai ndikanonyita undu ucio ati Jesu atige 99 aumagare athie githaka tondu ng'ondu yathi githaka ikaraga githaka-ini yo tondu ni kuri ng'ondu na ni kuri mburi mburi ni umenyaga mburi itindaga inegene mama itikenda wacira tohoe watwira turute gicunjia 10 na itikoragwo no tungata ikona tutaru haha na haha muting'oe-ini no ngigeria gutuhutia yanagie nginya na irio kanua Ngai eva vegera Kai twaria muthikaria gitu kana mburi kana ng'ondu mburi gwatuika yanagia nginya na irio kanua negedaga throughout na Kai but the ng'ondu ni settled Biblia uga atiriri thiini wa ibuku ria Psalms 23 ati Jehova niwe muriithi wakwa gutire kindu kiega ingehoya njage anjerekagia ng'ondu itikiraga mai itinyuaga mai maratherera ng'ondu ikiraga mai mena uhuruko iriaga cieni-ini cinyeki nduru ni ihotaga kuohwo igeka kindu gitagwo zero grazing na ikahinya na ikienjwo manyoya ihoreraga uguo no thenge ikienjwo inegenaga na ndiri no tuteru ona mburi ri mburi ikiuma igatiga irio haha igathie kuria kundu kuraihu muno ukariwe karia haha ri no kaibirira mite iguru ikaica mite iguru iratiga irio haha thi na no iranie na irio kanua yani that is a good topic. Ndiko wetu huje gwito kanitha-ini oro akindu itagwo ng'ondu na mburi ri indegenaga ina irio kanua wira wayo ni kwanirira wira wayo ni kugamba na ndiri mitugo ndiri hindi ikiraga by the way ndiri mitugo nginya thugumaga hau mbere ya andu nginya ndiri break character no ng'ondu iriaga nini cinyeki nduru mai-ini mena uhuruko kwaura wamitiga handu inamago ikienjwo ndinegenaga niguo tabia ya ng'ondu riu haha ndiä ka twä na ng'ondu kana twä na mbåri mundu nä eyårie wä ng'ondu kana wä mbåri nä kä må ini wa rwä mbo kå rä gwitå kanitha raugire må kristo wä å rie kana we nä wä hokete må gambo wa Yesu å tarä na mathangania hoyai titherå nä må kå heo mathai-inä må kuona ringaringai må rango nä må kå hingå rä rwo
niguo Yesu aratwira. Kanitha itu akathoreki ni tumwendete muno. Rwimbo ru nirumagiriria muno. Nona kathoreki mainaga nyimbo cina ugima sometime. Yasho. Toguo kuga tuthurane. Ru ruiga ati moiga gukua no muhaka tugakua. Tutinge hota kwye. Mari kioguo magakwira gwakinya ni maruta. Moiga ati gukaira Jehova. Riria ni ndimo nyamaru na riria ndina mathina maingi no rio nguririkana Ngai munyombi na riria njiganire na maundu mathi ngimuririkana Ngai wakwa. Mainaga nyimbo ingi cia gutuma wicokere na wite riu tukuinaga mbere ri giti no kiuria kinene ni giki ukahobanĩrio ni atia. No cio niguo bata wa Judas. Eni ukahobanĩrio hana atia. Ukahobanĩrio hana. By the way, ona we ũratwĩrorera. Yeah. Doesn't matter the life you're living now. Ukahobanĩrio. Ndarorire baba ndari kindu arathire nakio. That is it. Tondu na thuti aragũrĩirwo njeru. Atiriri tiga kopia na kanyamu kangiahiũragio ũguo ciraikirio hau ri. Even the billions na iratu na indo ciake ciothe no tonga wake wothe gikuo gititambũraga net worth. Apana nditambũraga net worth. Yes. Nditaraga marĩtwa marĩa ona mũndũ ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ ta Elon Musk ndagekĩrĩrwo mbeca ithandũkũ-inĩ atĩ athi nacio. Ndagekĩrĩrwo ũkaigara umenye no na tũngĩgemia kaburi gaku igũrũ atia. The no 4x6. No 5x guy. 4x6. Ono ngigie migunda thĩ ng'ima. Yes. Ono ngitĩre andũ atia. It is 4x6. Yes. So mieru kwaja ona nguire utaheaga andũ igĩte ithandũkũ. Ndugathikwo nacio tondu oko ni bra wikiragwo njeru. That is it. Oko ni nguya thiini wikiragwo njeru. Oko ni thuti wikiragwo njeru. Oko ni kiratu kana thogithi wikiragwo njeru. Kuguo kiria giothe uraikia mwena wa motho na maitho hau urerorera ri no tonga na biashara icio ciothe ri ndugathi na kindu ona kimwe. Riu kiuria ni giki ukahobanirio uhana atia. Hindio ugatwika na ngoro ri itondu ni uratwikirire kanyamu ta baba araceraga handu rucini. That is it. Imagine. Yes. And he was normal. They know a morning walk. Ore mundu okiraga ta mithenya iri ingi. Oh yes. Ore ria kwiragwo gwi thayu. Na uguo niguo Jesu okirire baruthi. Nego. Jesu okirire ciriti gwi thayu. No ndamenyaga Judas ni amwetereire. That is it. Ndio ndenda kwaria kiugo muthi ati faida ya gukorwo na Judas. Na korwo tutiari na Judas baruthi matutingia honokire. Nego. Tiga ni Judas tutingire guko studio no tukariria ndu wa Ngai. Tiga ni Judas Jesu witu ndangiakuire. Yes. Na ni honde orire kiuria kimwe na nigukurio muthe mbere ya mitambo ya kwamba arutwa Jesu na Judas no arutire mwira mwega. Ngane Judas we Ni brother Judas. Judas we no ria brother ucio no abata tamaka brother ucio no abata tondu brother no ri yakira ya ugatiriri ni kwarathitwo no kuyingio rathi nigetha undu uyu ukinyanire na nigetha tondu Jesu ndangeitire sure Jesu ndangeitire na Ngai ndangeitire Jesu no anyita no nginya Judas angeapire nigetha Jesu akue abitire Jesu abithie Jesu na mwendia no ndikana brother ona ndiarire mbeca ona mathedi maria ateire yaroro ogwe ya mateira we keita dia mateithirie ne hongwera baruthi sometimes no ega kuga atiriri sometimes no ega gucokagiria Ngai ngatho hindio Judas ma rise in your life. Yes. When the situation arise upon your life, when the battles arise upon your life, betrayers maigeha betray muthuri-ini waku nike mundu umwe aranjirie rucia anjirie no enda gutwika kandino ndo tuko kwa bro yubika hindio betray ya maingira ri kiu nikio giagirire gukorwo gigikeno maita gikeno. Yes. Iguru ria muturire wa no hoti hahuthu ti hahuthu but kena we ti hahuthu baruthi ti hahuthu no wekena ni tondu thutha wa Judas gukari maundu matatu ekaga gukuingiria thiini wa destiny yaku gutuma umeta ruko ti Judas ri biblia yuga atiriri hindio andu mo magathi samaneri ni marigirwo Jesu no. Yes.
Tando andũ aya othe nĩ mahanaine. No anyita. Andũ aya othe nĩ mahanaine. Kuguo andũ aya matingĩahotire gũkũrana Jesu. Tiga nĩ Judas waugire na ũrĩa ngũmumunya. Ũcio nĩwe. Kĩrĩa wauga the betrayal. Ũrĩa ngũmumunya mũmenye ũcio nĩwe. Tondũ andũ aya othe nĩ mahanaine. So he kĩndũ kĩmwe Judas ekaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kũheana kĩndũ gĩtagwo personal identity kana personal marketing. Etagwo marketing. Tondũ hĩndĩ Judas akũbitirĩrĩ kana okauga Jesu nĩ woyũ rĩ he kĩndũ awakaga upon your life. Tondũ Jesu ndangĩamenyekire nĩ Sadducei nĩ Pharisee na Sadducei. Habataranagia Judas. Kwabataraga Judas nĩgetha Jesu akũrĩkane gatagatĩ ka arutwo othe. Koguo baruthi ũrabatara Judas ũrĩa ũgũgũtambũra gatagatĩ-inĩ ka atangathi aingĩ, gatagatĩ-inĩ ka aini aingĩ, gatagatĩ-inĩ ka hunjia aingĩ, gatagatĩ-inĩ ka hoi aingĩ, gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia rĩ ũrabatara Judas ũrĩa ũkũĩ wega nĩgetha akũrute makũmenye. Akonyarithie baruthi ũrabatara tu Judas peke yake. Ndũrabatara yani nĩ ũbatie Judas mũndũ wa Ngai nĩguo tũrauga na njĩra nguhĩ nĩ ũrabatara Judas. You need Judas in your life. Baruthi ũrakĩbatara Judas. Kũrĩa mũndũ ũranjĩria atĩrĩ aiya kaĩ baruthi atũrĩtie mĩtambo ndĩamũrire kĩ ndona gũkũ gũkĩrwo atĩ nĩ marĩire mbeca cia mũini ũmwe ũranyita nyamũ ĩracokete atĩ nĩ mwekĩrwo nyamũ iria ciĩkĩrĩtwo iria ciĩkĩrwo rĩu agĩthiĩ ũguo rĩ tondũ nĩ aumĩte gũkũ Kenya na agathiĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Netherland agĩtia waiya ni njuga baruthi nĩ athire maju atigire twathi maju letwacokere Kenya rĩu rĩ handũ harandĩka atĩrĩ sometime in your life angĩkorwo baruthi nĩ wenda gũ-succeed mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na acirika arĩa maranjigua me kanitha-inĩ he kĩndũ kĩmwe ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũramba gũbatara Petero Petero no arĩgũtiga kweha arutwo aya angĩ no marĩgwe mũndũ ũtangĩgũtiga nĩ Judas Todo hau in an assignment hau in a mission no nginya arĩkie assignment yake wende kana ndwende mũndũ wa Ngai no vinga Kristo that is it no nginya accomplish the mission tokoro Judas ni mũndũ ũcio ũkoretwo akĩhĩtahĩtana nawe ũtukora mũthenya no nĩ Judas nĩ ndaitirana ũcio ũkagũcũthĩrĩria nyũmba. Actually Judas can be your friend. That's true. Very close friend. By the way ũngĩrora baruthi thĩinĩ wa Mathayo rĩ ĩrauga atĩrĩ Jesu oigire harĩ ũmwe ũkũngunyanĩra ũrĩa tũkũnyua gĩkombe kĩmwe na tũrĩe thani ĩmwe. So your friend is the first Judas. Judas ndakiuma kũraihu sako-inĩ yaku hau sako-inĩ yaku mũndũ ũkũĩ wega mũndũ ũkũĩ mũndũ ũkĩkũneana na nderire mũndũ anayũrĩra na gĩkombe nginya akamenya gĩkombe gĩaku nĩ kĩa plastic akamenya thani yaku nĩ ĩkoragwo ĩnjatũku mũthia. Judas ũngĩigua bengi nĩ ĩroka gũgũta hamwe ũcio ta hai ũcio ndarĩhaga thirĩ ũcio arĩ ndĩmũĩ wega ona wa gwitũ ũcio mwaga gũtaha ndakarĩha thirĩ ũcio ona agĩũka Nairobi nĩ njũĩ aiyĩte ngũkũ ciene nĩgetha akinye gũkũ Nairobi na angĩkorwo ire ngũkũ ciene agĩkinya gũkũ Nairobi nĩkĩ atagũkũiya mwaga kũmũtaha nĩ ekũra icio mbeca nĩ nyũmũkerĩha Judas hau hakuhĩ nawe agũtuĩragia Judas yakuba thutha ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda gakori nĩ hau wathiĩ kũgũra mĩgũnda ĩyo yothe why invest ũragũra nĩkĩ mũgũnda na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ũragũra nĩkĩ mũgũnda na nĩguo andũ maraiywo ũragũra nĩkĩ mũgũnda na gũtirĩ taito Tuga Judas anampinga Kristo no nginya arĩcikie mbeca. Nataka ngwĩre Judas yoka koiga deport ũyũ gũkũ iriga ndarĩ maratathi. I know somebody abaya deportiwa na mũndũ ũrĩa ũramũthiganire ona ngwĩciria the Kevas nĩ mũndũ ũcio wega. By the way Judas nĩ ndũrĩ maratathi akĩũĩ na no mũthenya arabanga wa gũthigana arakĩmenya atĩ mũndũ ũyũ no ndĩmũcariti anytime. Mũndũ wanateithia mũndũ ũkũĩ mũno tondũ Judas ndokaga violence. That is it. Okay, very calm to understand you na akũmenye amenye hinya waku no hoti wako harĩa ũkinyĩte na akamenya ũkomaga thaa cigana ũikaraga atĩa ũtũraga mũtũrĩre ũhana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Judas akĩrĩ mũndũ warutire Kenya ũkĩmũrehe kũu mũkoragwo we agĩka tũndũ iri gwakĩona maratathi nĩoĩ we ndũrĩ wamona na arorete gũkũneana era wa Ngaruiya rĩngĩ ũcio nĩwe Judas ũcio nĩwe
Judas. Na nĩ agũthakagia mũno. Agũthakagia mũno. Judas nĩ arata Akienda kũmenya mũtũrĩre waku. Akienda gũkinyũkania nawe. Judas gũkũrĩa kanyama nĩgetha akũmenya makĩria. Tamaka. Ĩni. Agweta handũ hoteli. Akũria ciũria nyingĩ mũno, agacokia innocent. Nawe innocently you see a friend. Rũciũ ũkona ngathĩti headline. Kĩrĩa mũraragia. May God have mercy. Tondũ Judas ahana reporter. Erika gabaruthi ndamendia mĩkawa. Judas yokana diary. Andĩka thonoti nĩgetha one report njiganu ya rũciũ ngathĩti. Mohoro ma kana cai. Kana we gũthiaga. No tũroiga mũndũ wothe nĩ arabatara Judas. At the end of the matter, you need Judas. Toka uko report yo. Nĩ ũbataire mũndũ ũcio. Judas no ũtũmaga ũthiĩ prayer center. Judas no ũtũmaga wethe Ngai gũkĩra ũrĩa wana mwetha. Ndũngĩkahoya mũndũ wa Ngai. Ndũngĩhota kuhoya barũthi. Tiga nĩ Judas kũrĩ andũ matarĩ ngĩrĩka hapa. Ũtangĩgĩakĩte. Tiga nĩ ya Judas. Akĩrĩ Judas watũmire wĩngatwo ũgereruo. Akĩrĩ Judas wakũbitĩrĩire. Mũgĩtigana family. Exactly. Mwatigana akĩrĩ ho wonire njĩra ya gũthiĩ ngafu. Judas akĩrĩ wa gũthiĩrĩire kũu wĩra-inĩ. Ũkĩandĩkwo kũngĩ kwega makĩria. Judas nĩ watũmire ũthiĩrwo wĩra-inĩ. Ũkĩiga wĩra waku. Karĩ kĩĩ barũthi. Nĩ mũndũ wothe nĩ arabatara Judas. Ona mũndũ ũratũthikĩria Amerika. Kũrĩ mathire tondũ wa Judas. Mũndũ agĩkira ũguo family nĩ yathira. Kĩhiko nĩ gĩathira. Mathainwo nĩ ũrarĩ Judas. Sisainwo nĩo mararĩ Judas. Makuonereria mũthiro. O hĩndĩ ĩyo rĩ Judas nĩ gwĩkĩra ruo rwa gũciarĩka. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ. No Judas nĩ agwa mũthuri wake na mũtumia wake. Rĩu andũ hau. Mũndũ njĩria atĩrĩrĩ. Barũthi ona kone atwĩra kama kũhikia last born rĩ. Last born nĩ subua. Ndatũmĩra my brother. Ndamĩra my brother. Wewe last born gũkũ ndĩrona wĩ subua. Wanyita. Na handũ ona twĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Wende kana ndwende. You need Judas in your life. Barũthi angĩkorwo wanatũngana na Judas ana gũikia makinya merĩ mbere. Tondũ Judas akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũnina ndĩranina barũthi. Nĩ kũnina ndĩranina mũndũ ũyũ. Nĩ kũmwanoha ndĩramũnoha. O hĩndĩ no ũramũnoha rĩ. Ũcio nĩ ateng'erio kĩrathimo-inĩ gĩake. No ũcio ũragũtindĩka. Wĩga kona-inĩ. Toko no Judas. Tiga kũmũhoera akue. Tũtihoyagĩra Judas yaku. Tũhoyagĩra Judas ya nore na ikaikare wega. Nĩgetha approve. Judas yona tarĩ mũrũ wa nyina na Penina. By the way. Tadora Judas ndio abatara Penina. Judas ndeke totale. Judas nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ mũrũ wa nyina na Penina. That is it. Tondu korwo hana ndatũngani na Penina rĩ ndangĩagĩire Samuel. Exactly. Korwo ndanyũrũririo na korwo ndarumirwo na korwo ndacambagio rĩ angĩatũrio mete mũthuriwe magĩthiĩ ciro. Akinyire handũ nĩ kũnyũrũrio na kũrumwo akiuga enough is enough. Ruo rũrũ reke rũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. That is it. Agethi akirara keshe wika. Biblia yuga ahoire nginya ciugo igĩthira. Pastor wake mwĩra nĩ arokeria kamunyweso. Ndũrĩ wana kĩndũ kĩruo pastor ũkĩra nĩnyuĩte kauji. Kare kauji karĩa ga kijana yarĩ. So no yũgũkorana Penina arĩ by the way no aruta na nema arĩ brother ya Judas. Acio nĩ mbarĩ imwe. Penina arĩ sister ya Judas. Nĩ mbarĩ imwe. Tondũ andũ acio erĩ nĩ mabataire mũno. Magũtindĩke. Ũcae. Ũthiĩ fasting. Ũgĩe ruo. Wage gũkoma. Tondũ he handũ ũtangiumĩra ũtarĩ nao. Reke barũthi ngwĩre ndũkaingĩra thĩinĩ wa destiny yaku kana thĩinĩ wa position ĩrĩa Ngai akũbangĩire ũtarĩ na Judas. Nĩkĩo ũrabũrũgwo wĩra-inĩ nĩgetha ũhoe tondũ kwĩna ma resistance kũrĩa wĩra-inĩ wa promotion rĩ wathi kũhoya nĩ Judas Ngai acenjanagia ũkaingĩra level ĩrĩa Judas yarĩ Judas yagoka thĩ waku. Na hau nĩo mũndũ wa Ngai agĩrĩire kũmenya atĩ ndũkaingĩra destiny-inĩ yaku ndũkaingĩra kĩrathimo-inĩ gĩaku Judas atarĩ ho. Yes. And you never accomplish the mission if there is no Judas upon your life. Aragũtindĩka ũkakinyanga kĩrathimo-inĩ gĩaku na ihenya. Yeah. Agatũma nginya Ngai mother. Wathiĩ kũhoya Ngai handũ hambia kũrathima ũtũmĩra Judas. Agatũmĩra Judas. Aragũtindĩka ũgakinyanga kĩrathimo-inĩ gĩaku. Andũ aingĩ haha matigĩtane mahoya. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoire Ngai mũno rĩ nĩguo Judas arokerire. Hĩndĩ ĩrĩa mathiri Ngai mũno rĩ nĩguo ndaumire fasting ndĩrambia gũkĩrĩrwo. Ndaumire fasting mũthuri arora. Ndaumire fasting family itũ ĩranjũkĩrĩra. Ndarĩkirie mahoya kanitha-inĩ ndĩrokĩrĩrwo. Ndarĩkirie gũtungata nderutĩra indo ciakwa. Ndarĩkia kwĩrutĩra rĩ ndĩrabutwo wĩra. Ndaumire fasting mũhiki ũrĩa makona mũthuri wakwa arambia kũnuma.
Yo dikani. Yo neruo. Umeta mahoya kwa hoya. Neruo bio. Kare ndo igana hamo imete fasting. Moi make ndo gekalito hamagashoka kuo. Na thutha wa ruo rou. Yes. Biblia yuga ndike cause pain in the book of Isaiah. I never cause pain without something new. Irashiarika. Ati ngai dage cause ruo. Hatari kindu kieru arenda giciarike. So ruo rou rwa Judas ri he kindu arenda giciarike thiini waku. Ruo rou rwako ukoretwo na ruo. Maithori macio. Tondu Judas ndetiga gugitheka. Ithe tu wanjiriria ndaguthiirwo agizio. Ngikirwo ruo tugiciara kindu kinene. Giki kinene ri iragia kinene. That is it. Kirahingicwo na ha eterera wone ruo rou. Kugu the more we na ruo, the more pain, the more guciara kindu gikugegia andu. Baruthi utie mutumia thiaga labor ward akahe muthuguiti. Yes. Mama unaumwa oi pole eka tukohe paracetamol tukohe juice na tuikae daktari ugaga mama kuja hapa kana pain killer. Era mama ni nini unaka si mama akagwera wewe ni naumwa meno unaumwa agakira ukora uchungu imeisha kuja agekero mai maru tuagera ruo rungi labor ward no ingehe Baruthi nigetha uingira hari bagere labor ward gutire pain killer hakuna ona utikumererio ona nasi mathiete kothi ya gucinura kuri tulikuwa na wewe ona ndiwe cia hunjia ni metikagirio kuingira ku temomereria ndu mamomereria kindu oria nda hunjia guthi kuhoera ruo ruingi oria wa Ngaruiya omuri wa Ngaruiya he ugithire bawondire no hairwo juice tatari ukarumwo nena cia kora tulikuwa na wewe unaenda kwa choo wewe irumiria ciokaga na jino na ruo ruria wikiragwo ku roko pushaga ukihire mwana kana push mwana ona utakwenda ko push. That is it. Because mwana deshiarika hatari Judas mwana deshiarika hatari Penina Baruthi they know amuturira wa. That is it. So every time we the prayer center kiria gigutumaga ku nikioneki na kioneki no nginya gikorogwo ni Judas no nginya gikorogwo ni Judas they know amuturira wa. Rimwe no agirire guthia prayer na fasting Baruthi ukera ngai ndoka gucokeria ngai gatho ndoka gucokeria gatho ni ndo wa Judas ne Judas you brought in my life was a benefit to my calling was benefit to what I'm doing right now kiria giothe ndireka tha ici tiga ne Penina ndingire naki mutumia wothe uratuthikiriria tiga ne ruo ndangire na mwana ndangire na kioneki kiu ndangire na ciana ci murimo ndangire na ciana ci na destiny ne ruo ruria rwakosekire thiini wa labor ward. Yeah. Ona hindi no waka nyumba na haita kuga ni hatiga ya hire mwingi ari hau muhuro ndatinde ko ndatonyo ruo-ini watonyo ruo no ruo rou ri he kirathimo ingitara twina chairman kwanja twina chairman andu tugire atiriri akaboguo muthuri uyu atindiko hanini tondu hatari gutindikwo ku tutingemenyire Baruthi hatari maundu macio tutingemenyire who is Baruthi in another way thiini wa muturire waku nigetha witike nyina wa mundu no nginya hage ruo. That is true. Nigetha witike nyina wa baby kana wa kairetu there is a pain that will be caused upon your life and after this pain rimwe ngere twagirie gukora na kesha ya Judas yothe Baruthi tutikakorwo no ndungi ati mwathani ni tuoka gucokeria ngatho mani tondu wa Judas tutumire Judas aria totally na aria twinao tuoka gucokia ngatho Baruthi ko weti he madam unge kugutharu hiyo gwena kuri amenye ngabiti kwenda ari na batana kihiko mando bata tufange kesha ya gucokeria ngatho ni ndu wa Judas that's true na aria mataga komena Judas tumetirie muthenya ucio Judas yoke na Burvos na tiera tho ciake uria ngomumunya ucio niwe nyarira yuria unaona producer amekuangalia macho mbili unataka kumuitishia Judas sasa hii hataki mambo ya Judas anataka kupanga familia vile itakuwa na jamii na anataka kuoa ndio mtu anaenda kuhikania ndio anataka kumlea Judas no tomera moro Judas kihigo-ini giake ngai mwathani nega na magioka ibada yo ya gucokeria ngai ngatho ni ndu wa Judas tamaka ati twathathaia ngai Baruthi urugame haria wira ndu ngai ndenda twetware ndagika 30 tucokerie ngai ngatho ni tondu wa Judas na aria matari ndagika ici 30 andu ngai oyai moko iguru nega na magioka ibada yo ya gucokeria ngai ngatho ni ndu wa Judas by show of your hands
Can we see? Neigana mage ukaigogo na ine riu. Kesha ya gucokia ngatho ni undu wa Judas. Ni undu wa Judas in your life. Now God, I'm here to give you glory because of the benefit that I will gain after Judas come upon my life. Ucokerie Ngai. Toni nige ko ngimatongoria. Ogetongoria ibada ya Judas ni hanyukitie pio. Judas ni hanyukitie. By the way, kwe ndo ana corona battle here and there. Judas yakirekia goko akaingira goko akaingira goko ndarikiri na Judas uria muhunjio uri rangerire ngero kirekio gwo rigwa actually ndarikiri last day rori ikigwa Saturday Judas ungi wakete na kirato kiria kirene kia North Eastern uria rajita how do I get it did go now anyambura ando Ngai ndoka turathondeka kesha na baruthi kesha ndio Ngai atohe Judas tondu kura ndo kile matungenia na Judas mwaka uyu ni mangiahoire na ruo na Ngai arahura Judas na ni mangiarikia wega by the way kuri mangiariki na iko kuri mangiariki na destiny no ndio Judas yokire kumira ri makiburokana that is it hari ari ndo ito mabrokire jabasi yao bakigero reko ba yako nida no yari Judas igwekire ruo odiru na sorotai odiru na altars odiru na lineage odiru na marohoma ya mothe maria mana tuma makauga ndukahika no ndio Judas yumirire kiria wekire ni gukwa akuire ngoro ugitiga mahoya ugitiga gwetha Ngai ugitiga gwika thino cokeria Ngai ngatho wega rucini tha 7 hwaini utuko gatagati nginya gugikia Judas yoka agegutindika nginya ukiona tawi wa ngoma uri wakira demora hoya demora gutindika ito mundu wa Ngai ucio ndangihera na nomya Judas rimwe aragia nginya ukarigo kae maundu mangi tarwe barore wanjikiragira ukauga atiriri ati he maundu maragio ukona ti maku kai kwi mundu ungi ohana tawe kwe mundu ungi ohana tawe kamuhe mundu ungi murahonjete ohana tani kana he mundu ungi wagiciaritwo ohana tani akiurai mwenye wale bogu ati kwe ndengiuka ndwani ikara we boru ati rimwe ndeto ciaku ciaragio wokira ukoria atiriri kwina Ngaruiya ungi urario kanoni oni ndiui ndanyita but thank God because of Judas sure. Because Judas will be known. Okire no watumire Jesu atuke identified. Kuri andu makamenyekana. Kuri andu makamenya yeo ciao. Kuri andu makamenya destiny ciao. Oriria Judas agoka. Thiini wa miturire yao. Tiga ne Judas. Jesu. He maundu tutangienjoy go muthi. Andu aya matingemenyire Jesu. Judas no watumire na tiga ne Judas baruthi batutingire na studio teno tondu tiga ne honokio ri ene okire through salvation watotwaraga koinekereria no ni tondu wa passion na ruo tukabikwa na tekino arikaga tekino kwa gira nyekine nganga ukatu na kaya ndo Ngai ndimwire baruthi akiambia studio twariaga ngima handu mukawa-ini tuchanjwo ngima tuonaga space ga kuhunjiria twachacha kwa ngima na hindi twagite Ngai tukijendera monte cio yaku hagi guthia tukarigwo tugwika hatia you remember there is a day radikariganirwo tonyire ndero monte tukirio muthe tutiraria tukimera reke tuguka hindi wengi but we had nothing tugatiriria tukuria rita riri tutikaria tukaria riri ringi kwada we muhuko ana meno studio yumete kora you Ngai ya bado ndio twariaga mukawa wana haha itakogweta ritwa twariaga ndigatha tuone a praise ya kuhunjiria na njokerie madam wetagwo riri madam Lecho ngatho tondu we watwendeire hau no ni murata wake madam Lecho ni mushirika wa gwitu riu tha ici ni waririra mutumia ucio akimwira atiriri ndina hindo ni gwetha twethete kwa kuhunjiri tukaga agitwira atiriri bende ni ndia howe we no watumire ngamenya akijira atiriri ni ndari na mutumia murata wako wai no witikire guthi hau ndakumurihia mukaria mwaria ri imwarihira ithari una kuria andu aria marero mareri ti mutikari he no mukaria he kabisa ndia kani baruthi ndakanekere ne kabisa gakwa ndio ndaguthitwo tiga mugako tukogothwo ni itha ndaguthitwo ni ngo no Judas ucio no watumire studio gaciarika that is it up to date tondu Judas ni wokire aki identify
Nĩũrika nĩgetha tume hau nĩguo twahunjiri muthuri ena kairĩtu ga cukuru kũrĩa hoteli ya sure remember kũrĩa mũkawa agĩtũma na akiuga andũ aya mokire ithuĩ tũtiũĩ tugaga nĩ ta mũndũ ũrĩa ngerekano yaheanagwo akauga atĩrĩrĩ mũtumia ũmwe arĩ mwaganu mũthuri oka ũmwe akĩmwĩra ingĩra itara ũngĩ agĩũka akĩmwĩra ingĩra rungu wa rĩrĩ ũyũ ũngĩ akĩmwĩra ingĩra kabati ũyũ ũngĩ akĩmwĩra ingĩra igũrũ rĩa kabati rĩu mũthuri oka akĩmwĩra mũtumia akwa tũrĩte atĩ akauga nĩ kũmenyererwo nĩkĩ no ũrĩa wĩ igũrũ ciana ma no ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa warĩ igũrũ akiuga nĩ mũkĩnjigĩrĩire mothe ũrĩa wĩ kabati no ũrĩa wĩ kabati no ũrĩa wĩ rungu rwa rĩrĩ magĩkiumĩra othe rĩu kũrĩa twahunjagia nake mũthuri na kuma hĩndĩ ĩyo tũtiaikarire. That is it. Tondũ hĩndĩ ĩyo noguo wanjĩrie nĩ ndĩraka studio kũrĩa Socioni no kĩnjia I don't have money. Actually hĩndĩ ĩyo twarĩ kũu April na tũcokire kũhingũra mweri wa mũgwanja. No kĩnjĩra nĩ ndirikanaga kĩnjia kana hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na mbia ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tikaba ũngĩragĩcokire kũrĩa ũraumĩte tondũ rĩu rĩ gũkũ nĩ kwĩhire kana he kũndũ ndĩrarĩ na he kũndũ gwatigĩte wĩra no hano ndakwĩra atĩrĩrĩ you need Judas in your life in whatever you do mũtumia wothe abataraga ruo na ruo rũu nĩ ruo rũtũmaga aciare kĩoneki ruo rũu nĩ ruo rwatũmire tiga nĩ Judas barothi tũtingĩhunjagia. Binti Zayuni oiga atĩrĩrĩ hiyo kesha itakuwa wapi juu nitafika huko a day before ekoro kitengera Kingdom Seekers Glorious. Binti Zayuni you most welcome no karuta ũira tũmakare twagĩrĩire barothi tiga nĩ ruo njiuga tiga nĩ mũtumia ũrĩa wandehire Nairobi na rika mũtumia ũrĩa wendaga gwĩra na gũkũ tiga nĩwe nomia twakinya tirumu andunyire kĩbandĩ mbeca ciothe agĩcoka agĩndwara na kũrĩa Mirema akĩnyingĩria na kũu nĩ menyaga nĩ base akĩndiga kũndũ kwa na siwage ciarĩ hingũku kũndũ kwahũragwo rithathi athi mũciarire baba atĩrĩrĩ nĩ ndandĩkithia mwana waku wĩra akũnina mĩaka ĩno atarĩ inuka na atarĩ akũhũrĩra thimũ kugu na mĩaka ĩrĩ nĩ ngũkorwo ndabutha na ndariganĩra ruo rũu nĩ ruo rwatũmire ngĩra Ngai harĩa hakinya I want to serve you diligently with all my heart with all my spirit na baruthi ngũkwĩra ũmũthĩ koti Judas tũtingĩ na hunjia atu na Kenya tũtingĩ na Bishop tũtingĩ na Apostle Kimani tũtingĩ na Commander ũrĩa Bolata tũtingĩ na Bishop Ben tũtingĩ na Bishop Ben wa Naikuru tũtingĩ na hunjia ya anene akanitha witũ wa PCA akanitha witũ wa Katholiki nĩ kũhetũkĩra kĩ Judas ũkunyanĩra Jesu hĩndĩ Judas yakarahuka this is the benefit of having Judas na kĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire kwĩra Ngai ndagũthaitha mwathani hemu ino waro baugire atĩrĩrĩ ndaditi haũthũ ikara na ndwaya ona ti haũthũ kũgerera maya ndaditi haũthũ ikara na ndwaya ona ti haũthũ kũgerera maya no akivuga kĩngenagia akauga mwathi Jesu marĩ ageririe no nginya ngĩikarani na andũ aya ti haũthũ bana ngũkirĩrĩria bata nĩ gũkirĩrĩria tondũ Judas twarabatara hĩndĩ nĩ kũmaga andũ magũgũtetera Petro magoka na rũhiũ Jesu akakwĩra wewe akĩjokia gũtũ gũkũ aleke Judas kwanja ngenagio nĩ ciugo cia Jesu eria Judas wakati umefika sasa fanya hima Yagithungu yuga atĩrĩrĩ Yakoba do it the time has come now for the Son of God abo norago na akimwĩra Judas I know your mission accomplish your mission now no harĩa mũico Jesu akĩmũrekeria kiugo kĩritũ mũno akimwĩra ũrathi no nginya ũkinye no kabota angĩaciarirwo ũrathi no nginya ũkinye ũrathi no nginya ũkinye no kabota angĩaciarirwo ũkinyanĩria ũrathi so kuri andu makinyanagĩria ũrathi no kaba batangĩaciarirwo ũguo nĩguo Jesu augire so ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai in your life na mũtũrĩre wothe ũratũra Ngai arokũhe Judas thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na baruthi rĩrĩa ũkagĩa Judas we wanatũngana na Judas iganona na ũyũ na ũira marĩtere na matirĩ marathira atĩrĩrĩ to nginya ũtũmĩrwo Judas ũguo tugire nĩ marĩkani nawe Ngai Ogarago kwenda icio na kinda mutungatari undi tuheire muno no to kora tungatari Judas ndo Ngai kora sio tungatari Judas ona andu aingi mahunjagia kiugo kia Ngai dia Judas ona andu aingi magwa ni ahunjia ri na andu aingi magwa ni kiugo kia Ngai maratangatha ri is a Judas is a Judas no Judas there is a benefit
of Judas. Judas yakaga atiriri. Totocio ni atumite hoe muno. Ndahota kwaria ninge eringane na kaundu. Judas yokaga kwira atiriri. Niko kuguragwa mugunda. Kuuri. Kuguragwa ni itoka. Okaga kugura. Agoka ya kagura ona bia kagura ku. Ugatigwo tariki. Akagura kuria nginya okiragurire. Ukaigua ni agurire kuona ni agurire kuria wagurire. Agurire kuria waguraga. Kuria wari ugure. Kuria wari ugure ni kwagurire. Na agaguthekagira akiuga wona andu tari ari matiwe rucio ro. And so brethren, I can challenge you and I can urge you. You need Judas in your life. They know amutorere wako. Faruthi kwi mundu ratuthikiriria ona binti Sayuni. Gavu tondu wa Judas. That is it. Tigane Judas ile ngaingirire ndege. Bwana asiwe sana. Kuko mundu gavu urathikiriria. Tigane Judas wingirire kihiko yaku gigithira. Ko ndaingirire kihiko yaku no ngaicire ndege. Grace wagarega atiriri. Basi wacha nivumilie tu. Vumilia dada yetu. Vumilia ndugu, vumilia dada. Tiga ni Judas. Oria ndo ingiaria mekuria gafu. Matingire mahaica ndege. Ona Juba ange matwikirwo Judas ni athuri ao makibidi maingire ndege. Akiriguo turuga. Athuri magitwika Judas. Matheremete ni undu wa Judas. Hallelujah. Urakeire mamu anyu ni undu wa Judas. Tamaka. Uragurire mamu anyu mugunda ni tondu wa Judas. No urathomithia ciana. Urenja wa bururi, urathomithia ciana, ugakira mamu anyu na mundu mangi mothe wikite no uragura buroti. No tiga ni Judas muthuri waku wa gutindekire. Nginya ukiona abe othie gafu. Maundu macio mothe ndungikite. Ona akire Judas utumete otio matua mange marumu. That is it. Yeah. Mundu na ukire atirenda guthukia relationship yaku uge atire ngai mwathani ona Judas. Ni agwikire ruo. Uyuge uyu ndirarekia. Uyu. Ona ngoma cikiendaga na ikwenda. I will not lose this one. Tondu kiria mundu wa ngai wagiriye gukona kio. Ni kundu kia mbere kumenya atiriri na ngai ni weka wega. Hana ndangiageire Samueli. Ndangiageire munabii. Angiageire tuthurugu tungi na guku tunyuaga tukarara mutaro na ndauga manyuaga ni tuthurugu. No angiacirie tura na turu muno. No hari akinyire ati angiakinyire. Abe imwo mwana agie na ruo. Kandona kwaga mwana ri Penina arahoke. No kana kindu gitagwo flattery, ridicule. Gugunyo shonorithia na gukuonia it is impossible for you to become what God ought you to become. And so brethren, kuri andu ha mangiganira ati mundu athire Berlin, athire kundu gwitagwo Gulf, athire Oman, athire Dubai, athire Europe, athire kundu gwitagwo Asia, athire America, ne tondu wa kindu gitagwo Judas. Sure. Koti Judas mundu wa ngai ndungire wona ndege na maitho maku. Koti Judas ndungire wegurira mugunda, ndungire wegurira ngari, ndungire waka, ndungire ona waikara ona ngitura gicagi baitho. That is true. Tamaka ora tigane Judas iri baruthi ungitura hari ikumbi. Ona CEO uyu ri ndesi tigane Judas iri ndangire hau ari thaici. Ndesideria no nginya kone Judas ni wira-ini. No nginya kone atindikirwo ni Judas kidogo. Wega wa Judas nigetha hande. Judas matigana ni we handa. Wega wa Judas matumaga ni we handa na wagia stamina na wagia decision making na mako market. Wega wa Judas they market you. Tondu ambaga kwira no ria nio makona muthuri fulani. No ria nio makoragwo na ngania. No ria obetwo ni ngania. So they market you. Yes. Judas, God bless you so much. Na Judas muikare matuko maingi. Judas ni otoko inera wimbo rwa muthi. Obe andu yako aishi ili unapobarikiwa. Judas we pray for you. Na Judas ngai arokurathima arokuhe matuko maingi nigetha tukirathimwo ri no menya nogo kira kibakagia ni atiriri Judas mabaniri na Jesu akiuga no ria tukunyonia gikombe kimwe ri ucio ni ukungunyanira. Judas akiuga onani Jesu akimena akiuga o mwitu. Haya mathiga thisa maneri agecebia kidogo no ario haha no wa family ario haha no wa nyumba yanyu no wa muhiriga no wa kanitha wanyu no aria muikaranagia nao no wa sako yaku agithia kimera ni hindi arauma gethisa mane riu ri thina warutwa Jesu na Jesu ri mahanaine ta bunda dinauga mari bunda onyita wega bethe bunda no hota ukora na bunda singiko handu ndungihota ukora na yaku no mecikenire rwena riu hindio andu aya makinyire ri makiriwo who is Jesus marigwo Jesu no ri Judas akimera uria ngumumunya nego uria gweka atia ngumumunya
Ko Judas ni makuwe wega. Judas yako mumunyaga Judas ni yakuwe wega. Ruthi Judas yako mumunyaga ukaigwa hena ki huyu mundu nginyo kamurutura ngoro yaku ni ona wanyona haha njikaga ona nona arikia gwika uguo no kuri hwari hago aya ari moka ari Jesu athi nginya kuria ni urikana hindo Petro erirwo atiri uhana uria unyitetwo haria kaide tukaria kamuria no hana muthuri uria nginya asset yaku na yakwa ri na kiri Petro ne hokanire Jesu maita baigana tondu mahana ide kugo identify no nginya akona Judas no ndakwira mundu wa Ngai cokeria Ngai ngatho ni tondu wa Judas kire kingenagia atiriri arikia gwika guingiria haria akuingiria ri no kwihite itaga atigano akija hari ona ndateithikaga ona maundu maria akuigiriire ona maundu maria agwikiriire ona igenyo iria akuigiriire ona maundu maria agwikire ri acoka arikia nawe ri no kwihite itaga ndateithikaga anyitagwo ni kindu gitagwo guiltiness arikia kunyitwo ni guiltiness ri no kwihite itaga ndukaramukio ni Judas Gradismene ajo Faruthi ona we no ukinyereirwo kana ndwira gikothi ya kanada Thaisi tena mutugatiri Judas handu andindikite kundindika Aye. Nani tondu cio Faruthi. Na Judas no akora ginya brother yaku. You are little brother. Mundu murianagira ona akora mushirika ona akora pastor wanyu. Oh yes. Ona akora mutongoria wa priest. Ona akora mutongoria wa kanitha. Yes. Umwiraga thiri ciaku ciothe. Tafadhali kana bika. Ugetaya ndo the wafici. Ugerekia mucemanio. Muna na thimu. Hindi turarikia. Akona ahinyo gogeciria na niki ne minute ndirandika wiciritie ne minute urandikirwo from there ukarigo ukurora nako no ndoka gukomiriria there is a benefit of having Judas in your life na Judas kiria ngenagia Faruthi arikia gugucurumbisha na arikia gukobitire no kwita eitaga kugo ndukana makio ne Judas uria kuga uria gwika njire ria gukugeria at the last the judgment ya Ngai no igoka iguru riake riarikia goka iguru riake no kwita ita ndakugia na hau mbere ndakugia gare fore Ngai akuingiria atiriri ona Penina hana heo mwana ri by the way ndari handu agwetirwo ringi there is nowhere Penina is mentioned in the Bible arikia mission gorire ne no mona Judas warega na ndo ajira na ndetokora ngosi DNA ya Penina na Judas ne bari emwe mari ngosi mari between the sisters na brothers tondu Penina gutire handu hangi haragio iguru ria mutoro wake Judas gutire handu hangi haragio iguru riake atire handu kwera gwatiriri nake Judas akeita so mundu wa Ngai ni arekia wira rekia makwaragirira rekia magucambagia rekia makuigagira igenyo rikania nao mwende wira ri ni mamurekeria kindu kingenagia eciria Jesu ni akua so referee Ngai akuingiragiria ri Judas moka kwirorera uria Ngai ekaga tondu hindi Jesu athire kuhunjia kwa ngoma thiko ithatu ri no ari wa mbere kumira otakoro jira tu ndungata ya Ngai no eita na mukwa tondu Biblia and Judas hung himself story cia Judas ikirigana yau irugano ru rungi Jesu agithi kwa ngoma kuria kwa ngoma thiko cigana ithatu agikona crusade nene na Biblia hindi ikorokire ri ngiona mbirira cia ria theru cia hinguka ngiona ria theru makiingira Jerusalemu njeru no ari wa mbere kuhonoka Faruthi tutingehitania nawe ndwaro njera ucoke uke kuruta ndu njera no ngekwa wambira kukunyita Judas nuru Judas makona giconoko ne kuga atiriri kurora undu uria wothe mekire there is no benefit hatiri kindu mateithikire nako Judas yo ire mbeca agite tathoma kiugo wega muno arorire mangotore macio thendi 30 niguo thogora wathogoranirwo arora uguo thendi 30 Biblia yuga agicita hau aciteire ri iguru ria hari na muti akeitira hau iguru mundu wa Ngai you need Judas in your life na ri Judas no watumire ukaingira ndege ugakinya hari ukinyite ugakorwo hari uri ugetwo nyina wa andu onoko wesigo matho ate Judas wangu asipotee macho nataka aone Mungu akinibariki
Hallelujah. Oh my goodness. Ngai toto Judas. Na twakona Judas ni kuri na kirathimo kinene muno. You need Judas. Mutungatiri urathikiriria urabatara Judas kanitha-ini ucio koragwo. Wagutumaga hoye tha kenda cia tuku. Wagutumaga wihinge. Thiko ici kwihinga baruthi kwina ngarama. Tiga Judas yokire. Niguo urahota kwihinga. Tiga Judas yokire niguo urahota kuhoya. Ndoria andu aingi. Wiriga fasting ri. Auga ndatindikitwo. Ndatindikitwo. No maundu ni magirire. Ndakarirwo. No Daudi agenire ngurikira kiugo giki. Ari kurendera andu. Daudi agiko mutengerie muno. Agitungana na mutu wetagwo Shimei. Shimei amurumire. Akimuruma akimurathie na kou muragani uyu hano. Ndungata yake ya Daudi akiuga atiriri, reke ndigithukanie ngui ino, ametire ngui, reke ndigithukanie na ngui ino mutwe wayo na mwiri wayo. Ndogira mutigithukanie ri, Biblia yuga atiriri, Daudi akimwira no, ndoe kane Ngai umutumire eke atia anume. So you don't know kane Ngai umutumire akurume. So sometime just thank God. And after that Judas go gukinya haria akwenda gukinyie, ako market kuria akwenda guku market, ako ingiria kuria akwenda gukuingiria, no kuite itaga. So hariria kiroma mutumia arumagwo ne ruo aingira riba ward, arikia kurigithatha mwana ndaririkanaga ruo ringi, niguo Biblia yuga no gutheka thekaga. Ruo rwake na maithori rugatuika kikeno, ruo rukurehete guciara kioneki, na kioneki giaciarika gikeno gikaingira. Reke tuhoe. Itho wa mwathani witu Jesu Kristo nitwagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku no tugi wa ritwa riaku mwathani. Andu mana gucokeria ngatho, andu mana kwambararia ni tondu wa kumekira, no mothe twoka gukwira ni thengio ni tondu wa Judas, ni thengio Ngai. Tiga ni Judas mwathani tutingiahonokire, tutingiakurirwo na tutingiohoreirwo Jehova. Jesu witu ndangiakuire tondu ni kwagiite mundu ungimuneana, na tiga ni Judas mwathanire hau ne honokio witu waumirire. No ndocio ne twakwira ni thengio thiini wa ritwa riaku itheru. Ndenda kuhoera andu aku Jehova, aya mokereirwo ni thu, aya maragera maundu-ini maritu, aya maragera maithori-ini, aya maragera kieha-ini, ni tondu wa Penina Jehova, na ni tondu wa Judas kwetukira Penina ni Hosana Jehova agereire Samueli, kwetukira Judas ni Jesu aciarikire. Undu ucio Ngai ni twakwira ni thengio, ni twakwambararia, ni twakunenehia Jehova, ni tondu undu uyu ti wa gutunina mwathani, ni tondu undu uyu ti wa kunina andu aku Jehova, no ni wa kumaingiria haria wendete Ngai, haria wabangire. Na ndarekereria utugi waku haria moretwo ni hinya, haria makinyete muthia, haria maneneheirwo ni mbara, haria mokereirwo kona ciothe. Ndarekereria grace yaku emaigane mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Rakamaganda rababozi, rekamaganda rababozai, shatabakanda baganda riba, yekerebena maganda raba. Ndahoera mundu othe ukinyete muthia, ndahoera mundu othe wathire ngava mwathani agithierwo agitwika kaboi Jehova, ndoe kuria kaumirira, ndoe kuria karekeria. No mwathani we mwihokeku, we ni ukoragwo wonete the destiny of somebody. Ndarekereria utugi waku Jehova, ona aria me Ruraya, ona aria me guku Kenya makinyete muico Jehova, marathirwo mawira-ini, miturire yao iyuritwo ni ruo, miturire yao iyuritwo ni maithori, miturire yao iyuritwo ni kieha, mahego taukwo Jehova ati faida ya Judas riguka thiini wa miturire yao akose ruo Jehova, nigetha maingire to another level. I release the grace to go to another level. I release the anointing to go to another level. I release the grace of God to go to another level. In that pain, reke undu mweru uciarike thiini wa ruo ruu, thiini wa giconoko kiu, thiini wa maithori-ini macio. Reke undu mweru uciarike thiini wa muturire waku, we ciana ciaku, kwi nyumba yaku na mawira ma moko maku, ni tondu Ngai witu ni mwagiriru. Ndarekereria utugi wa Ngai no nene wa ritwa ria Ngai mwathani. Ukiuria kana mundu kwa twaku magikuria kana ndwari ino ni akunina mundu ucio Lazaro, no kiuga ndwari ino ti akunina Lazaro. O mazeka rababozi, ruo roro magereire na maithori maya magereire na iconoko ici magereire ti cia gumanina Jehova, no ni cia gutuma wigocithia thiini wa ritwa ria Jesu. Na warikia kwigocithia Judas ucio matureirie na ruo ndakonekana ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai moriu na Roho Mutheru. Reke twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. And amen.
Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tuko introduce Judas mũtũrĩre-inĩ waku. Na gũkĩrehe kĩhunjio gĩkĩ kĩa gũkuonia benefits na gĩkeno gĩa gũkorwo na Judas mũtũrĩre-inĩ waku. Tokorwo nĩ ũramũkũmithagia mũno, no korwo nĩ ũramũingĩtithĩtie mũno na mahoya, no rĩu nĩ waigua nĩ abatiĩ gũkorwo ho na nginya atigĩrĩre nĩ wa succeed nĩgetha agahota kwĩrorera na maitho make atanahurũka. Magai agatũma succeed agakwĩonera no testified ũhonokio wa Jesu na Jesu kũriũka kwa ngoma kũrĩa endaga athiĩ akĩona Jesu nĩ ahota na agĩkuona kwa ngoma. So it is my prayer atĩ ndũkanakue ngoro Judas atonete kĩrĩa Ngai witũ akwĩigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Very true. Amen. Wow, thank you so much. Ikereka rĩa mbere nĩrĩo rĩu na tũrĩrĩkagia na kũruta offering na mbere ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering nĩ 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũringana na harĩa ũrerorera kana mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbeo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku na still ĩrĩ hau thĩinĩ wa comment section. Nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku. Tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Born to win. Roiga it was for me. Kiugo kiu kiuma gĩaku. Na rĩu ndũkwagaga rĩu nĩwagĩa na thayũ nĩwamenya Judas ũcio ũrona arĩkuo ta ũmũthĩ ta rũciũ nginya matukũ maroka nĩ egũikaikaranga nginya succeed tondũ harĩ ũndũ egũgũtindĩkĩrĩria mũno nginya succeed na ihenya. Rĩo matenda Judas mĩtũrĩre-inĩ yao maita maingĩ nĩ marang'ang'ana mũno mangĩgakinya harĩa gatũrũ kohoro. Message ya favored blessed. Amethoma. Favored blessed nĩ nguonete ndũmĩrĩri nene kwandĩkĩte. Auga ndaikirio nja. Nĩ my first love. Ngĩũka Nairobi kuma hau ngĩendana na ũngĩ tũgĩikara 3 years akĩnjamu akĩnjĩra ti komineri tarutwa Jesu agĩtũma nyume Kenya njoke ngafu. Ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga maciaro. Hallelujah. Wow. Wow. Yeah, tukanemere baruthi. Ora mundu angĩkwĩra nĩ anogio nĩwe. Never ever lose hope. Yes. No eriotia komineri. Akahaica ndege kũrĩa cionogio ti komineri. Agĩthiĩ. Imagine ngĩria ndege kũrĩa mbere ya andũ aya meciragia nĩ athira. Na akĩingĩra ndege mbere yao. Nokona matire maingĩra andũ acio. Anyway, thank you muno makiria. Asante sana mundu gwitwo Born to Win. Grace Wangare na Sasha Kiama. Thank you Tabitha Kariuki, Mary Wanjiko, Gladys Maina, Kez, mundu gwitwo Alice Buyoya, S. Jones, Blessed Lucy, Miri Kariuki, Tracy Waigwe, Pastor Beth Kefas, Phyllis Mushiri, mundu gwitwo Agoido Ngorecho, Binti Zayuni. Thank you Jacqueline Mobire, Gina David, Veronica Kefue, Jen Ngethe, Nadona wa Moirain Bagoko, Gladys Maina. Thank you Rose Waithaka, Nina Wegoko, Mwena Modogeto Gladys Ijoki, Mary Mombi, Terry Nyakanyaka, na Modogyogo wetwo shiko kafiria nake goko. Asante sana Kathy nidakuona mushi uyo Mwena Tabitha Kariuki, and of course Cynthia S ona kele mushi uyo tugacokia gatho ni gukorwo gitwirorera hwaini wa umuthi. Ihinda rĩega tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Ndarũthĩrĩrie mũno ũrĩa ũngĩ ngona CEO Rosemary Bakuria Site Point Properties Limited nĩarĩkĩtie gũkinya studio rita rĩake rĩa mbere gũkorwo studio. Rĩu ngwĩciria rĩu ndaiga ũguo nĩgetha in case of anything
Isofa tu ina CEO Gen Z. Yeah. Ready migunda kuria Mwalimu Farm. That's true. Na araganirie muno ne gukorwo ginya wabici yake amigite kuria Runda Mall Kiambu Road. Wow. Tira ithi kuona wabici cigitwo na kucia migunda tondu riu no akimenya cikoro haria Ruiru. Ina Thika Road na kuria kungi na ugu ne kuga matuko turoka andu ta Pastor Ngaruiya na muratawe chairman. Yeah. Meuko make outdo muno ni generation yeno ngeni. Urigwa wabici ya pahiri. Atekana Karen. Silicon City. That is it. No, Silicon City ni arushiro. Ni. Yeah, the president. Na yeye kwa Konza City. Na ru ufanisi, ile to ufanisi ni Maraka Mombasa Road. Wow. Maundu maikarite. Bas. Uiguage kuria Leather City. Ni Leather City. Hali athiri wa igiri oguo. Na pale yathite kumira Joska. Leather City na hau hena Konza City. Uiguage Itatu City. Koguo ngwicini andu mari na kioneki kinene muno makiria. Karibu sana Madam Rosemary. Ngithie murori wa Barathi wa Thayo TV. Uthira kamera yo. Hi everyone from watching us from Barathi TV. Na riu ukuthire kanyamu kau ke mbere yaku. Very good. Muriega athikiriria a Barathi TV. Hamaritwa njitagwo Rosemary Mbogwa, CEO Site Point Properties. Very good. Site Point Properties near. Site Point Properties ni kambuni endagia migunda. Na tuguraga migunda in terms of acres, tuka divide into plots. Na riu our first project ni otoredia hali ya Mwalimu Farm. All right. Yes. Very good. Shionwe CEO akoria Site Point Properties Limited. Niruwasema ina Judas? Yeah, we. Wanakoro na Judas? Kana nitende. Ahade ne karogano ka Judas. Adi dekire feel giuga. Enough is enough. Wewe Judas yale hakidu itago testimonies. Ndio ni Judas ndagire haha. Igwa busukubire kijagyo ka. Mundu atumenyirio tugiakira Virginia. Oh my goodness. Back in 2022. So you can imagine aiko atumenyire hede yori na Judas ya musukuma 2025 neguo ningi turamenya nari. Ndio kuona ni tiga ni Judas ndagire haha. Ona taruo kuria Judas maratwirora makauga rugo yari. Nekira go cia Valentine yo mode. Rona nina roiga Judas humiliated me 25 years. Later I have the last laugh. Wow. Ni arathekire ndagika ya muthia. Wow. Ko Judas ni ari guthakia ndagika ya muthia. Oh my God. Ni koguo ri. Labda tu na rauga atiriri. I lost 22 years but now I'm not reflecting because I know it is time for restoration. Judas we. Ni mwana tu na. Ruri. Koguo thank you muno Madam Rosemary bakore kwa Site Point Properties Limited. Tugacokia ngatho muno makiria ona ni gukorwo kirutithania wira na Barathi wa Thayo TV na Barathi wa Thayo TV ni moe kurera cioneki na ni moe kunyitirira cioneki na riria wakeni approach ire no kiamba kunjeria kuria murendia ngikora no kinya twambe tuthie tondu ndiendagia kindu itambite kuona ngikiona hari akiri ngirora maundu mothe ni mega ngikwa ona ndwairigite hindi yo ngikwa ndiendagia kundu gutari kuiriga ukiiriga ugitinangia actually no atinangite no wekira beko no ndwairigite ukiiriga wikira gate ngikwira ne sawa macio mothe ni weka no ye hataito ito nduri no ukiirige gucoka uko guthie taito ngikembe sure maundu mothe mesawa na ihinda riragikinyira ngita Pastor Ngaruiya ngimwira kundu guko kwina taito ndina mundu ingienda turugame nake atunyitirire tondu no mundu munini na tuni arendia kindu genuine ri tugukimunohira ki na tugithi tugitiririe maguta last week and we thank God atiriu ni kundu kwirende gukorwo ukiendio na nigwenda Madam Rosemary utwire project yu iretwo ati radio besha cigana eko na geography ya kuma Nairobi guthie kundu ku na mundu ngimifatara igukorwo agikatia. Okay. Yes. Project hiyo Mwalimu Farm. Mwalimu Farm Kiambu County. Mwalimu Farm Kiambu County. Yes. Gatongora Ward. Aya, wathi geographical area ya that side.
uguthie ukinye Rwai wakinya Rwai uthie na Quickmart hena njira hau ya lami ya Quickmart uthie straight nayo ginya mwisho wa lami on the light side haria ugukinya mwisho wa lami niho mwisho wa Nairobi on your left niho Kiambu County so from off tarmac ni kindu ta 3 minutes drive ginya how project yitu area etago Amani Gardens phase 1 aya project hiyo turamedia for a period of 3 months turamedia 1,190,000 ware hana 6 months turedia 1,240,000 a difference of 50,000 as the payment plan. Deposit ne girimagana meri. Yes. Kwena hidden charges? Do I need to pay anything else after kureha beshisho? Asa ware have the full amount. It is inclusive of title deed. Okay. Yes. Where ware ha within 60 working days we will give you your title. Okay. Yes. Why mwalimu farm? Modo aragura mwalimu farm niki? Mudu enda kugura ri. Why? Ugemu convince atia niki kigituma agure mwalimu farm? Aya, kidu igituma mundu agure igemwera agure mwalimu farm. First of all, Kiambu County. Na Kiambu County megoda dironekana oguo. Kwoguo mwalimu farm, the fact that it is in Kiambu County, it is in a very prime area and also iko Gatongora ward. Okay. Gatongora ward ukiwete ginya Kamakis, ikuwete like iyo area yote ya Kamakis yote mpaka mwalimu farm. Yes. Mwalimu farm ni tail of Kiambu County. Ni taharia Kiambu County inaishia. Yes. Alright. Haya. Hena ndo makoragwo na challenge and especially modo anakorwo hihi igithitie handu akagata ito. Andu cio ni makoragwo mari aritu muno kumuconvince ati ni ekwenderio na heo title deed. What would you tell them wanakorwo wedine wa migunda for the last 10 years? Wana witness andu makiria ni kwaga title deed. What is one of your principles in regards to title deeds? One of our principles modo agora ithe tutirenda we are here for future tutirenda ati Amani Gardens nige tuhinge kambuni rucio we still need this client kogo wa invest na ithwe within a period of 60 days tunakutolea title yako we open other project and you still come and invest with us. Producer tuti rahota kuona video cia kundu gugwitwo mwalimu farm good ndaciona ndona na by the way wega twiri andu mwalimu farm gwakitwo muno. I'm happy to see people maraka na magaseto kundu kou na kindu kiki kiranganirie na kundu gwitwo mwalimu farm ni ati party ire nene ogithie mwalimu farm ni Rami. Actually hari Rami ethireire mutugateri nderio hau ni hona Nairobi County ethireire no ngenda kumuria agora go interrupt I had revelation ni ndayuririe atiri Rami ne wale yoka yale ngo na guko ni guko develop nona guko ure gwakitwo wega hari arathire ku niko gwake muno. That is it. Iba hari arathira kuma uri ku gwake muno niko gwakitwo nyumba cia ngorofa na heka nyumba ndi ndacokete na ku sorry go yugira ha ni mukundi ha gutwara andu na ku ndi heka mucika gathaka muno hau akwe mugunda gakona gakitwo hau ndi akerorera na ndiwenda kwa menya mwene mucio ucio na bati njega ndi atungana na mafundi marari ku na maranjira nginya mbeca iria gakinyitie na kinadu ndeyuria atiri ni Rami yakinya haha na kuria yakinya ri ni ku develop no ate hari arakinya ni ku develop kuma hau niguo ku develop to muno kwina mai meje kwina gisima kwina ki kwina borithi kwina ki ngirigo kinya borithi maraga gukinyeria na shukuru na borithi maraga gukinyeria na miki riu ano madamsi yo gatiri ati eyo niyo muhaka hau Rami yakinyite twi Nairobi. That is it. How yakinye ku actually uria tuga Kiambu ni iba Nairobi mundu uragora mwalimu farm ucio ni witness tondu uragera Nairobi uga Kiambu kuma haria mugunda uri kuingira Nairobi County is 3 minutes. Kuma haria mugunda uri kuingira Nairobi County unaona uingira mino waingira Nairobi County. That is it. Producer no nyedio tutu ikiria video ya thoko era kuhena thoko nene muno eraku ni county government nene muno makiria na thoko ndiakagwo oguo acha thoko ndiakagwo oguo tungiaka thoko kundu gutari andu me no rikienda no riguraga ini koguo ni kundu na hena shukuru era totea Mwalimu Farm Central.
Mwalimu Farm Central Educational Center. Yes. Hau na hau no harako borithi. Borithi, yeah. That means goko ne kundu kuge na uingi wa andu na kire kigutuma njugi oguo ri, because I've seen so many companies ciendetie Mwalimu Farm, not one project, not 10, not 20. Kwina kambuni nyingi muno guku, actually no githini uraciona ciendetie ku Mwalimu Farm. Ugu ne kuga migunda yo yothe mendetie ri ni andu magurite. That means possibly in the next 3 to 5 years goko ko go settled. Of course doko tewe goko erikite kuri andu mari na plan cia gwaka tutaru hena andu marenda guka makite na guku turendia. That means mundu uraingira Mwalimu Farm wa mbere ni mundu urenda kundu kurakura na ihenya na ndirarire andu Kiambu County kuria tha ici ungiona migunda etigaririire ni guthie na ha matu ugithie haria Ngurifa Kiambu County kana kundu ta Juja Farm tondu kurio Kiambu County kana riu guku Mwalimu Farm kou ne kuo migunda etigaririire otherwise party imwe cia Kiambu na ndungiona kindu na korwo ni ukuna ni goro munene muno makiria. Gatongora ward jikara Gatongora ward na Mwalimu Farm Gatongora ward kogo na njira nguhiri ni ta Mwalimu Farm ni ta thutha wa Kamakis ona no ke andu ingi moiga ni thutha wa Kamakis no gwetagwo Ruiru East na Ruiru constituency. Ugirora video icio producer ra wikiria screen ni enough gukwira you really need to settle here. You really need to settle in Kiambu County, Ruiru constituency. Thaici no gukurendio milioni 1 na ngiri 190 cash mieri 3. Few years to come goku ni kundu gukwa gwikuritu muno gukuhota kugura broti tondu we ria magako magurite riu ari inyui kwenderia ria magako magiuka hindi iyo tariu ngoria muhunjia ri ni njue thaici ni uceraga bypass wani oi hare roundabout ni gukinya githaa gia thaa 10 kuma KU no urare muthiururuko ucio. It means andu aria maingirite bypass thaici no ngirora ti ngari cia muingi. By the way, ona faruti ekiru murariganirwo atiriri ati kuma Mombasa Road it is a duo ne faraici. That is it. By the way nigethe hote ku facilitate andu aria meko na andu aria othe mera ini is a two way ne two way traffic riu arora nyamu yo uria hana ri de rigithani na Gitengera wana ndie megunda Gitengera na ndikwenda kugwetaniha no na hare mwendiri na cio na kula mwathite na kula mwamitaga andu kula mwakiraga darasa kula twandika darasa umenye ufanisi farafara no yakuma mrorongo nginya Mombasa ri ireto ufanisi na kuma gwe cirire twa riu ni rikune ndarika ni ufanisi ni ufanisi ireto ufanisi na kuma mrorongo guthie Concert City ri irako A expressway kuma Concert City ri guthie nginya Mombasa ri iroko hana Thika Road. So farafara ciothe ri tondu marori matigwika ati maratwikirio Gitengera magoka magereta Acacia onde makaigira Kiambu mwena uri ungi wa thutha ndeia ona ndeia no Kiambu na Kikuyu ko igoka igere ku kugo farafara imagine ndeia no Kiambu Mwalimu Farm no Kiambu bere ya Thika no Kiambu so kuna kuga atiriri if you can see where kura develop ri ucoke urorero rwai kuma rwai tondu hindi ngidia kwa ona hindi ndagwathire na thimu no kuria miskol nenda diahore madam CEO ando ya ndienda kuhoro wa muno interruption muno ando ya mekra gusia producer da neka ndienda that socialness muno tondu ni all man nira maguta ma mundu gwitwa Samson Samson ya turaga miro egeti mirothi no aigiriro kero abiri kugarithia lauti ekiora maguta magiteka so nikyo ndakuhuragira tondu he mundu wa thiana ku and I thank God mwari wa ithe witu cia goko and ndamwirira ri tondu ndarikanitha-ini ngimira wakinya tu quick mat uigire ndukorie mundu just go straight wabate kidogo na bio gwethiete ugocio haria eguthirira ri wone matangi ma mai me hau urai matangi wona ndege ri no ngora kenda kumbuka tha icio nigo ndamurire no ngora kumbuka tha icio asa ucio mugunda thutha wa kindu 1 hour na hindi ahuragira thimu Nairobi ahurire thimu hau andikitwo Amani Gardens. Yes. Nigo handikitwo Amani Gardens akejande ha agushiri mo kiana ni nake tondu ndamwira ndigo ku mitambo-ini na so gutie kundu koraihu niko kuri Nairobi to Kiambu. That is it. Actually Kiambu eko a bedroom ya Nairobi eka undu itangienda kuruta thiri haha tondu ga thirikari no menye ni maracema Kiambu muno
ikoro igitaranirio, it is a part of Nairobi. Na ningĩ no agomenya rĩrĩ Kiambu rĩ party ya Kiambu nene nĩ Nairobi Metropolitan. Yeah. That's true. Na nĩkĩo ona Kajiado rĩ nĩ rũmagwo party nene. Kuma Kisanju irarumwo igacokio Nairobi na kuma Kiambu yothe ikuhatwo icoke Nairobi CBD gũkũ guothe gũka gũkorwo ai gũthiĩ nginya Mũrorongo gũthiĩ nginya handũ hetagwo nĩ Kinania yes Kenya utwekiria ruthu wa Kenya yoke yumereire rwa ikoria 26 thika gwetagwo 26 kana gwetagwo ati yoke gerete mwarimu farm gwetagwo 36 anga 36 ama 26 yoke gerete mwarimu farm ithie twikitio guo ithie kinye kundu gwetagwo Juja farm iterwo Juja farm icoke Gatundu bara ya Gatundu icokete uguo riu acio maretaragirwo me Nairobi Metropolitan. Okay. Good. Siyo tatucokerere mathogora maria marendio guku Mwalimu Farm. No before then Kenya bende mahe namba cia thimu nigetha mundu renda mafu. Na thank you nendo ria othe metitie mafu kuma muthenya wa ira. Icon wetitie mafu. Please shagora na bigire deposit. Toiga deposit ni 200,000. Neguo. No he undu turerania na CEO muthenya wa ira. No na akone wenda kuingira guku. Aba wigirire ciringi 100,000. Tutariu no gikia 100,000 wiki ino, riu ringi wigiria next week, you are good to go. Kugwa koni urenda kuingira guku, aba wigirire ciringi 100,000, ona ko deposit ni 200,000, then kuma next week ogerea riu ringi twambiririe gathabari. Wega no utume ona ciothe hamwe tu no ikuingira thimu-ini 200,000 na kirio gwika ni gutuhurira thimu na nigetha watuhuria tukwire uria gwika nigetha tukwire nginya hari ugutuma. Namba cia thimu irio gwitia nacio mafu ni 0798 008 008 0798 008 kana ya CEO Rosemary 07 10 55 08 94. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũmũhũrĩra nayo 0710 550894. Hũra ndagĩka-inĩ ĩno kana mo inbox wĩtie mafu kana ũnjarĩrie niĩ 0798 008 wĩtie mafu tũgũikĩrie ũcagũre wikie deposit twambĩrĩrie gathabari. Ũngĩenda gũtwarwo site mũndũ gwĩtwo Rosemary CEO ũgũtwarwo rĩ no gũtwarwo atĩa? Site visit ni o muthenya ungionekana madi o riria ungikorwo free. No ni hakuhi. No tugutware daily. Na site visit ni free tutirarehia. Oh yes. Site visit ni free na ni o muthenya. Niki akiri wa thutha wa rwai. Yes. Ugakinya na bathire neno igwa ni rami harira ingira corrugation no na hekito kamara mukega muno by the way ndugimenyo gikinya site tuhe mathogora ma British na ni size ya 50 by 100 no ega mundu anyita hau for 50 by 100 wari hana 3 months. Yes, that is cash payment turedia milioni 100 ria 90. Wari hana 6 months turedia milioni 140. No ugikigwa no uhitukie ta 6 months uguo mundu ni kuyaria. Yes, na tutakusikiza tutingia kuongerea wiki imwe mieri 3 igithiro tarikitie na icio tuhandiraga case by case. Kwa mundu kuriha ginya na mieri ena kuri ungi kuriha na mieri 3 ngariha na mieri 5 ungiona uko ni cash gucirikia na wiki imwe. So in case you have any question ya addition of time kanona kunyihirio time we shall do that. So do mundu giwa barothi ni ndienda kwa mieri 3 no ndihana wiki imwe. Of course we shall give you proper advice. Na basi ati mwone ndakuhe na no wega njokerere ingi ati deposit ni ciringi 200,000. No uci separate uge gwikia 200 wiki ino na 200 wiki iri ingi. Mapu tayari no tuguikirie. Wenda bisha, wenda video, site visits o muthenya na ni free gutwaro kuria site. So if you are ready no utwarwo nginya rucio kana rucio rungi kana ndore monekaga muthenya wa Saturday, we can take you there. Kia fata muno ni kumenya wagura Kiambu County handu harigaine na Nairobi County tondu kuma Kiambu County guthii Nairobi County ni ndagika 3 kuma haria mugunda uri no gumenye party nene waingira haria thutha wa rwai urathie party nene waingira haria thutha wa rwai urathie ndagika nini muno makiria tondu no na party ria nene ni rambi coke wingire corrugation. And the most important thing umenye guku Mwalimu Farm ni Rwai, ni Roiro constituency, Roiro East, Gatongora ward.
Twanyitana. Koguo make sure waingira ku maundu mothe makorwo mari sawa. God bless you so much. Sio ndio kaheno ndugu ukwenda kuongerera? Orengenda kumwera. Kindly come and invest with us na mutiko regret ko invest na Site Point Properties na mugoda duteaga. All right. Very good. Mugoda duteaga. Na tucokere ringi office ya Site Point Properties Limited maybe no gucigwete wega ndigamere Runda Mall moke mathiuruke othe and specifically they know Runda Mall. Okay, to a Runda Mall wing A first floor room F57. Yes. Runda Mall wing Runda Mall wing A. Wing A. Yes, first floor. First floor. F57. F57. Very good. But ugeke ukaureli dore na be 0710 55 08 94. All right. 0710 55 08 94. Iyo ni namba ya CEO na umuhurire anytime onake no mwitie mafu na ona nowe ugugutwara. Yes. Tumia na mafu twarire ngari guku Nairobi. Thank you so much. Pastor Heke ndukwenda kuongera tukirikio. Nira komera demere ngitwaro ke murathima tucokeria Judas ngatho. Ndona message iria si WhatsApp ine ne nyike muno. Na he mwe ndatumirwo ni murataguo. Kende mwita murataguo ke forwardire. Na ndukake amithoma ha. Kana da meme tamboy. That's gosia na back forwarded me on na ko forward message yo. Jira do agai kana Judas motorei-ini waku. Ado Judas ni atumaga ukinya haria Ngai endaga. He slogan ndaigwa yario ni CEO auga ate migoda niki migoda ndete barodi we Aya sawa. Onoguo no ndona. No. Ega slogan ni aria mweka ega muno ugatiriri mugoda ndwika atia? Nduteaga. A good slogan. Mugoda nduteaga. Yes, teri nduri hindi. Uri wagwata rori. Teri ndungihigicana na ngari ya borithi ugwe. Na koguo ngabito korathi. Tukene rucio kanitha-ini na ni njui tugakona mahoya kanitha-ini. Ni tukumutangathira kesha guhoera Judas moke. Ego. Yisida yikwe. Ane baruthi ugatongoria ni guga ugatongoria mahoya macio agigwitiria Judas. Nigetha ukinye haria Ngai endaga. Ngai twakorathime tutungane muthenya wa rucio kuria kanitha-ini na muthenya wa Friday ni tukona kesha every Friday. Na mwari wa ithe witu we urenda mugunda ngwici no anyita namba cia baruthi na Madam CEO. And I believe tondu ego kutanacoka America no gikorwo mwanana nao na Ngai witu agikurathime na gwika maundu mega. Ni njiraga mwiroreri witu wa Baruthi TV ndukana menwo ni andu imene ndukana rumo ni andu irume ndukana tio ni andu ite na ndukana nyarwo ni andu inyarare wiende wi wa bata maitho-ini ma Ngai. Judas meho na magakua mbere yaku na magatiga ugitherema na no nginya magatestify the goodness of the Lord. God bless you so much. Ndimwendete muno na Ngai atongie ngoro cianyu. All right, thank you so much. Na ndirero jakuroreta kura kuringana na ataramu a riara riu netuma tuthie kwa mundu gwitwo Hiram na nona kinjira kurenda kura kana tuguthie but tukuwi out uria bara kuhana na mbura ga tukimenyeka ni umuthi na but we shall communicate nigetha akoti umuthi then we shall tell you when akoti kota guthie katondo still no githa kia hwaini na ni mbura no tuhingiririe so we shall tell you. Njoo gotodo thirikari ni gutangathite kuma iyo maruga ni gukura thiko 19 is it 19 days na ne kura brand na muno no wega onoko makithagira knowledge is good ithio twaroraga ire mai na tungionie cie huruta kana nyoni nyingi ka tuone thuraku amenya mbura ndiraihiriirie ndiri haraya ukagĩa na mahinda mega na uririkane Mwalimu Farm no nginya tuingire na Site Point Properties Limited ndikino wego menye ati Kiambu County kugura kamugunda Kiambu County ni hariga connection keho kigura mugunda Nyeri Nyandarua Kiambu you know ni by the way like Baruthi ngwire nduri hindi ukaigwa Nyandarua crisis that is it nduri hindi ukaigwa Kiambu kana Murang'a kana Nyeri kana that is it koguo ni kundu at least
kundu we kuratwarana na mugiku wega na kuguo ni wega nita mucie wagura na actually woka mwalimu fam uka wake supermarket ile guthuka hau Ruiru kamwiria thoko irikite na producer ni amuonirie thoko ko muonire ko wena nyumba maingi matarikite iyo ni thoko so kuguo no wega ukimenye ati this is a place that you need most getie mafuta guikirie nigetha ucagure. God bless you so much, bye bye. Gatongora ward ona gutuika ingi muhigithia tokorwo hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru ndo iga Ruiru tondu ere Ruiru East Ruiru constituency Gatongora ward ona gutuika ingi moigagane thutha wa Kamakis no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited turakurehera Amani Gardens ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haharugito brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na ngiri 190 ukigura cash urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na ngiri 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6 deposit no ciringi ngiri 200 na thogora uyu ni title deed inclusive ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798008008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710550894 Side Point Properties Limited ukawigurire kundu takaimo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.